Kiharo-ini kia Rumuruti hĩndĩ ya mambura ma Jamhuri, komishna wa kaunti ya Laikipia Daniel Nyameti augĩte ikinya rĩa kĩwatho nĩrĩkwerwo mũciari wothe ũkũnyitikana na ihĩtia rĩa kũrega gũtwara mwana cukuru makĩria kĩrathi kĩa mbere na gĩa form 1. Ni lazima hatuwaombi, lazima waingie kidato cha kwa hivyo kila chief na wasasi, chiefs na assistant chiefs, kila location na sub location muangalie yule mzazi ambaye achukui mtoto form 1 alifanya class 8 kutiti kwa wasi. Gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa icigo iria ciana ciagaga gũthiĩ thukuru rĩmwe nĩ tondũ wa ũndũire wa kũrĩithia na angĩ nĩ kũhikithio tene matarĩkĩtie mathomo. Ihinda-inĩ rĩu Gavana Nderitu Mũrĩithi nĩ orĩtie Akenya kwenda na gũtĩĩa bũrũri nĩguo hote gũtherema. Nakuo kaunti-ini ya Kirinyaga hĩndĩ ya mambura maya, Gavana wa Kirinyaga Waiguru nĩ orĩtie komishna wa kaunti ĩno gũtacũkĩria makinya atongoria o hamwe na nyanake iria cirahũthĩka gũthararia mĩcemanio matura-ini nĩ ũndũ wa ngayũkano cia kĩũteti. Na utuangalie na usikize vile tumesema. Sisi hatutaki kwanza kuamsha jeshi huku, kila mtu na jeshi yake. Kwa hivyo shikilia upande, mtu akivunja sheria, chukua hatua ya sheria. Sisi wote tuheshimu sheria. County Police Commander, take charge na timu yako. Hiyo ieleweke vizuri kuanzia leo. Na nyenye vijana marafiki zangu, ukikubali kutumika vibaya, utaenda ndani na yule kiongozi hata kutoa. Na yule kiongozi akijaribu kuja kukutoa na hiyo pesa yako naye, hata yeye tutaweka ndani. Riboti ya BBI iria rĩu kĩgeri-inĩ gĩa gwetherwo njĩra ya ũrĩa ĩgũkinyanĩrio nĩ nyitĩtwo mbaru gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩtabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa Kiambu. Iko sawa atongoria matikarũa rĩngĩ na tukero constituency ciothe gũtiwe kweherio na ĩmwe. Tukero gavana atuĩka mũtumia, mũndũrũme agatuĩka deputy. Sasa tutulie Ota Kirinyaga, ndumiriri mwena wa Nyeri yuma ya kũrutĩra mũkana atongoria na mbeũ njĩthĩ arĩa marahũthĩka gũcogera ngũĩ mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti na ya ũthii wa na mbere. Mwanasiasa atakupatia 400 uende urushe mawe, lakini wakati utashikwa na hao security officers utabeba msalaba yako wewe mwenyewe. Kaunti hii na gatuzi hili halitafanywa uwanja wa vita vya kisiasa kutoka kila sehemu zinaletwa katika kaunti ya Nyeri. Mambura maya makũngũirwo kĩharo-inĩ gĩa Kamukunji. Nakuo kĩharo-inĩ kĩa Ndumiriri Kiambu, mũnini wa Gavana James Nyoro augĩte we hamwe na atongoria arĩa angĩ mathurĩtwo kũrutĩra mũingĩ wĩra mabatie kuohanĩra na kũiga ũtiganu wao wa kĩũteti thĩ na kũrutithania wĩra hamwe. Rekei thaithe andũ aitũ na inyuĩ mũmere kahinda-inĩ gaka ga thigũkũ gakorwo nĩ kahinda ga kwĩrira, tũgĩcoka Januari tũkorwo tũkĩmenya atĩ Kiambu nĩ nene gũkĩra mũndũ ũmwe. Arĩtia o rĩrĩ kiumia tũrorete gũtanyĩtwo gũgatemanio mũtaratara wa kũhagũra gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu kũrĩa MC amwe mathiĩte keheri-inĩ matikanyita mũtaratara ũyũ mbaru. Mwena wa Gĩtugĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, mambura maya matabanirio na ũhoreru kũrĩa akũrũ makwĩyumĩrĩtie na njĩra nene gũkũngũĩra thabarĩ ya kuuma makĩrũĩra wĩyathi o nginya rĩu bũrũri wa Kenya ũrethambĩra maciaro-inĩ ma wĩra wao. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.